Ũrĩa tũtoĩ no ũtũteithie. Nĩ twambararia hĩ citũ tũkũhũrĩre rũhĩ rwa ngatho. Nĩ twagũkumia mũno tondũ Elohim ũguo nĩguo wĩkaga. Amen. JCM, let us celebrate Jesus once again. Amen. We can have our seats in the presence of our Lord and Savior Jesus Christ. Amen. Are you happy today? This is the day that the Lord has made, so that we rejoice and be glad in this day. Hallelujah. Praise the name of the Lord. It is indeed a very grateful evening ũrĩa mwathani okĩte gũtwarĩria na njĩra ya mwanya. Wĩra ũcio mũrigaini wĩharĩrie. Mwĩre ndora ũnjĩre. Mwĩre ndora ũkĩnjĩraga ndĩharĩrie. Ũcoke ũmũri we nĩ wĩharĩirie kwamũkĩra kiugo kĩa mwaka. Our Bishop Dr. Harrison K. Ng'ang'a and our mother, today we are so honored. Gatagatĩ ka iroto iria nyingĩ JCM ĩngĩrarotire, gatagatĩ ka iroto iria nyingĩ tũngĩonire, we could not figure out how you could have come and sit in our presence. But I want to thank God of humble beginnings. I want to thank God of humble beginnings. That today you are here together with us. Rĩrĩa ndeciragia, because I've been following Archbishop kuma tene rĩrĩa ahunjagia na burana. Kuna sweta, nitawaletea hiyo sermon. Na kwanza kuna sermon mzuri sana alihubiri akiwa na sweta iko na vifungo tatu, alafu hapa iko hivi. Okay, in layman language mga fulana ya Kinyau. Ile ilikuwa imeshorwa kakitu hapa rectangle na hapa nitawatolea hapa, na alikuwa amevaa na material bage na sport shoes za white Reebok za sasa that time. Na alikuwa anaongea kuhusu kujipanga kiroho. Praise the name of the Lord. Na siku moja nikauliza Mungu, na niĩ thikũ ici ngũcoka kuga ta Ayubu, kĩrĩa wĩtigĩrĩte nĩkĩo gĩgakuma na thome. Ũguo kuma ũmũthĩ wĩtigĩre ũtonga nĩgetha ũkume na thome. Wakati tulikuja hapa, we were looking for a direction, a fatherly direction. No ngĩra Mwathani, I leave it up to you. Tukigeria gwetherera mũndũ tũngĩtua baba. Tũhang'ĩte mũno Archbishop. Tũhang'ĩte. Nginya baba gũkombora. Gakombora mũthuri ũguo. Kamwĩra we twakinya kũrĩa. Rĩu ũcomoke harĩa ta spiritual father. Akinya haha akariganĩrwo. Akanjũria ũkugĩte nduĩke kĩ? And along the way, I want to thank God because it is God who brought Helen in this church. Helen is the elder sister to Bishop Ben Ng'ang'a from Nakuru. Na Helen tulimpata kwa ruracio ya Sarah. Pastor Julius ayoka akĩnjĩra he mũirĩtu wa Archbishop Harrison twaheo. Ngĩmũũria twaheo. No imagine mũrauga kana mwaheo mũirĩtu. Ngĩmũũria twaheo atĩa? Athomage gwitũ. Na mami wao amwĩra kũu ũraiguire nĩ kwega nawe, thiĩ ũthomage kuo. O gacagaca-inĩ ĩyo rĩ, that is when Bishop Ben's ordination was pronounced. Na ngĩtuĩka ndĩ ũmwe wa ageni Arĩa megũthiĩ ordination ya Bishop Ben. Na niĩ ngĩmenya korwo andũ nĩ mamenyete mũrita-inĩ wa Daudi nĩho hangĩaumire mũhonokia wao, mangĩathuthagĩra Daudi o mũthenya. Niĩ ndierire Pastor Julius, no ngĩkira ngĩmenya mũndũ ũrĩa nyendaga acere kanitha ũyũ nĩ twambania na mũrita wa kwao. Tondũ rĩrĩa Helen okire gũkũ niĩ ndonire connection, inyuĩ muonire mũcirika mwenzeni. Ngĩtuĩka nĩ ngũthiĩ ordination ya Ben, na Helen akĩndarĩria ũrĩa kũhana, ũrĩa gũikaire na andũ arĩa magakorwo kuo. Ngĩmenya nĩ ihinda rĩakwa, na rekei ndĩmwĩre andũ a Ngai, rĩmwe gwĩtwara mbere ti kũũru. Ĩĩ, rĩmwe tiga gwetagĩrĩra mũno, kinyaga mbere o wĩragwo atĩrĩrĩ, we coka harĩa kaba makũragia, ĩ we ũgũikarĩte haha mbere wĩyũ, nũĩ no ũmere nĩ niĩ MCA wa itũũra rĩrĩ, na wĩra ũgĩikare thĩ, acoke gwetanwo MCA wa itũũra rĩu okĩre. No rĩndĩ igongona nĩ rĩanjĩtie, no we ndũgwĩka atĩa, ndũgũkĩrio. Ngĩthiĩ nduka ngĩgũra thuti nginya thaa ici ĩnduraga gwĩkĩra, amĩgũrire ngiri 50 tondũ nĩ ndendaga twathiĩ igongona rĩrĩ, ona korwo ndigũ stand out ta mũhunjia, ndũgame ta mũndũ mũtheru. Ngĩkĩra thuti ya hoiti na cati ya hoiti na gatai gatune na tũratũ twega, na nĩ wega tondũ ndĩ mwerũ. Korwo nĩ Pastor Frank wekĩrĩte ũguo, ũngĩahanaga mũcumaa mũhorie. Rĩu And let me tell you, ndahunjia haha ndamwĩra atĩa, ũrĩa ngũtonyio tiguo wa bata ta ũrĩa ngũcomokera mũrango-inĩ ũcio nguĩte gatanda gakwa. Twakinya kũu rĩ, mũcene nĩ mwega, tiga nĩ Zakayo kwĩhambia mũtĩ-inĩ. Tirĩ mũndũ ũngĩeciria mũndũ ũyũ mũkuhĩ no ambatio kĩ mũtĩ-inĩ. Twakinya kũrĩa ngĩrwo Bishop Ben kũrĩa marĩ, ngĩmenya, ngĩra ndereba wakwa, ngĩra Ndũng'ũ kũu marĩ nĩkuo tũrathiĩ. Na ngĩrũgama hau, mũhunjia wĩna kanitha wĩna mĩeri ĩrĩ, arũgamanĩte na mabishofu mahunjĩtie mĩaka mĩrongo, no niĩ ndiramakio nĩ ũhunjia, nĩ nyonwo ũrĩa ndĩ mũtheru. And I want to tell you, when grace locates your life, every protocol is broken. Wakati Archbishop alifika, mũndũ wa mbere ageithirie nĩ niĩ, na niĩ ngĩra Ndũng'ũ ndaga mbica ĩyo, woe catũ ũcoke nĩ ngwĩkua. Nake Ndũng'ũ nginya mbica imwe ciarĩ nyina manu, bata nĩ moment. Na niĩ Ngai akĩarĩria Archbishop akĩmuonia mũndũ ũyũ anga nĩ ekũbataire, toka Pastor Frank, mũndũ ũyũ nĩ ekũbataire gũcemania nawe. Archbishop akinya anjĩrire gathuthi ta gaka rĩ kendaga gatai gagathondekwo. Rĩu onai mbica nginya kũhorera gwa time. Let us be proud of those grace moments that you encounter in your life. Ngĩthondekwo gatai, ngĩmenya ona ingĩaga gũtonya hema-inĩ ĩrĩa ya function, wendi wa ngoro yakwa. Na tondũ hĩndĩ ĩyo nĩ ndainaga karwĩmbo kau mũno, rĩu ndikainaga. Nĩ njũĩ wega thũ ciakwa na ciaingĩha, kĩeha na ihoru ciandigicĩria, guoko-inĩ gwaku ndĩna kĩrĩro. Nĩ njũĩ wega thũ ciakwa na ciaingĩha, kĩeha na ihoru ciandigicĩria, guoko-inĩ gwaku ndĩna kĩrĩro. Rĩu ndikainaga tondũ rĩrĩa ndapostire mbica icio, tondũ ndietereire nginya tũkinye igongona, ndacipostire igongona rĩtarĩ rathiĩ live, ngorwo ndahuria attention ya online, tondũ nĩ njũĩ. For the first time mbica yakwa gũkinyia comment 6,000 yarĩ ĩyo. Nĩ wagwa moko-inĩ mega. That is now the real father. Tigana na acio angĩ. Rĩu ngĩmenya ũrĩa ngwendaga nĩ gwa. Praise the name of the Lord. Sasa tulipofika tukakutana na Bishop Ben. Mimi hatukuwa tumeonana na Bishop Ben tena. Rĩu twĩ kũu twetereire kũrĩa madignitaries magĩkinye. Ndĩretara ndĩ dignitary onani. Rĩu ndĩroria atĩrĩ, Bishop Ben nũ? Tonda ũrĩa ndĩrona harĩa rĩ nĩ mwerũ na Helen rĩ wari, wari ona wekaringanisha ũkona gĩcoka ngĩona mũndũ ũkĩte wega ba athuĩte ũkahora atarĩ na stress cia mũndũ. Niĩ ndarora na maitho ma ũmũndũ ngona ũyũ tiwe. Ngĩona Bishop warĩ mũtungu mũtheru mũno wanga waumĩte US. Rĩu ngiuga ũyũ nĩwe Ben. Ngĩthiĩ ndĩmũgeithĩtie. Ngĩthiĩ ndĩmũgeithĩtie. Ĩ Bishop Ben akĩnjĩra nĩwe ũrĩa. Rĩu rĩu ndaringwo ndunga ngĩanjia kũhore. Kĩroho no nginya ũhorere. Praise the name of the Lord. But finally harĩa ndathire ngĩigwo ndaigirwo hakuhĩ na maguta marĩa nderiragĩria gũcemania namo. Na tũgĩkĩrĩkia igongona, and that is how I began the journey with the Ng'ang'as. Kuma hau nĩguo Ben I introduced kũrĩ Bishop Martha. And you love, you know that I love you so much. Unajua ninakupenda sana. Na rĩrĩa tuonanire na Bishop Martha, ndamwĩrire wĩrirĩrio wa ngoro yakwa nĩ ngacemania na your brother ndĩmũgeithie na guoko gwakwa. And I thank God that today that great man of God, that great father of this nation is seated amongst us in this church. Without much ado, ndĩrenda na ihenya nĩgetha tũgĩe na ihinda tondũ nĩ ndĩrenda kwenyũrĩrwo nĩgetha ngĩe kiugo kĩrĩa gĩgũtũtwarithia mwaka ũyũ. Archbishop, I want to welcome you in JCM. This is Jesus Christ Compassion Ministries. We preach love, salvation, Holy Spirit and compassion. Twĩtagwo ngwatanĩro ya kũiguanĩra tha, na nĩkĩo twĩ gũkũ ta aiguanĩri tha. Na andũ aya nĩ magwetereire mũno tondũ nĩ makwendete. Bila kuchukua muda mrefu, I want to welcome Reverend Patricia. But before I do that, wachungaji wote wa JCM wale wamefika, ninaelewa wengi wako kwa njia, lakini wachungaji wetu kujeni hapa haraka. I understand wengi wako kwa njia. Leo ndio kanisa letu la Nyeri limeanza ibada rasmi, lakini tuko na kasisi wetu ambao wako hapa kwa haraka. Jina, namkaribishe askofu mkuu. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Pastor Ngina. Karibu sana Archbishop, Mrs. Archbishop, Bishop Mother, Bishop Ben, Reverend Patricia. We are honored to have you in the house today. Karibuni sana. Amen. Bwana asifiwe kanisa. Njikira iyo gukorwo nĩ mũranyona. Archbishop Harrison K. Ng'ang'a together with your wife. All the bishop in the house, Bishop Ben together with Reverend Patricia, our mom Bishop Martha Ng'ang'a na andũ arĩa othe marĩ gũkũ. Bishop, tunakukaribisha sana ndani ya JCM. Sisi tunaelewa kazi ambayo umefanya and you wanted to have your God in this church. Thank you for accepting to carry your God and transport him to us. And we want to assure that this God that you have transported here, we will keep what we are wanted kakia tweregereirwo ithuĩ tũkorwo tũgĩka nĩgetha tũmũtũrie. So karibu sana, nĩtũkwendete mũno. Na ithuĩ ona ndiũĩ ũrĩa niĩ ingiuga, niĩ ndateng'era mũno. We love you, we love you. So Mungu awabariki sana na tunawapenda JCM. God bless you. Amen. Amen. Praise God. Praise God church. Nifanyieni hivyo. Wow. My name is Pastor Frank na Archbishop na mke wa Archbishop, karibuni sana, tunawapenda. Bishop Martha, Bishop Ben, karibuni sana. Reverend Patricia, wachungaji ambao mmetupendelea siku ya leo. Mko karibu sana. We are happy for you and we love you and we love your ministry and everything that you do. God bless you. Tuwapigie makofi mazuri. Na najua tuna washirika wetu wa Githunguri. Kama watu wa Githunguri wamekuja na pasta wao. Inwe, wasimameni tuwaone watu wa Githunguri kama wenu wa Githunguri, Githunguri Church. Tuwapigie makofi wamefika. Thank you so much. Washirika wa Thika, Thika JCM Church Thika. Oh, let us celebrate our church of Thika. Asanteni kwa sababu ya kuja. Keno Church. Kanisa letu la Keno. Amen. JCM Church Naivasha. Naona Muhia ni wako hapa. Tuwapigie makofi. Thank you so much. Nyeri, Nyeri hawaja. Hawaja matiko makijite. Nyeri, Nyeri Murage is representing. Murage, simama usimame on behalf of Nyeri. Thank you so much. JCM Church Nyahururu. JCM Nyahururu. Gitonga, simama uwakilishe JCM Nyahururu. JCM Church Narok. Madhai, Mheshimiwa Madhai. Thank you so much. Naelewa mchungaji Makao wako kwa njia. Ni mgani mwingine nimesahau? JCM Church Nakuru. Do we have a representative? Liz, simama usimamie Pastor Joan. Tumpigie makofi mazuri. Thank you so much. JCM Mtwapa, Helen. Eh? Embu. JCM Church Embu. Nani atasimamia Pastor Martin? Yeah? George. Where is George? George amekaa wapi? George. Tupigie makofi George. Thank you so much also for coming to receive this great man of God in this place. Amen. Kwa hivyo kwa wakati huu nataka kuutoa kwa Reverend Patricia aje hapa atusalimie. Akitusalimia atamwalika mumewe, my great friend and brother Bishop Ben. Halafu Bishop Ben, mi nataka tuifanye hivyo iende na hierarchy of leadership. Nimeita Reverend Patricia because we are in the same rank. Amen. Kwa nini mnatuangalia hivyo? Si muitane rank yenu ya washirika hapo na Mungu atabaki kwa Mungu na atawabariki. So that after Bishop Ben comes here, he will invite on Bishop Maranganga, so that after that we will all rise up and welcome our bishop. We want to accord him ample time to speak to our souls and our spirits. Can you put your hands together as we receive this great woman of God, Reverend Patricia Benson, to come say some word and welcome Bishop Ben. Thank you. Thank you. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Amen. Nashukuru Mungu sana kwa sababu ya kupata nafasi ya kukanyanga madhabahu ya JCM tena. This is my second time to be in this church and ningependa kusema ya kwamba nimeokoka. Yesu ni Bwana. Tumetoka kwenye katika kanisa la